Ndorite ngeretie kwaria nawe no ni ndake no muthi ni kwaria na inywe. Watura wetagwo atia? Kevin Mwaura Nunga. Kevin Mwaura Nunga. Guku toka wira uguo na amantugiri haho na haria. Madam nake wauga etagwo. Mama wago akwetagwo atia? Mama wago akwa. Tamakane ajurire etagwo Florence Kanyumereti. Icio na ciena bata gukira samba beno. Ati etagwo atia? Tareke twandike haha. Florence Kanyumereti. Florence Kanyumereti kuma kuria igoji ni ajurire. Kai aumete na kuria kwa DP. Na kuria mwarire. Meru. Ria mwaviete utaraka mutuga tenza na kou. Turari ku tajira tiriri. Ngai ni nyenda kurugama na thuri. Niki muoranirie? Niri. Davire muigira wira. Ngai Ataruni. Tondu niakiendete gutuma njure muno akijika magara wakianjia guthi na kanda ya nduthi. Nie ni ngurira Ngai ati akianjia guthi na kanda ya nduthi. Matamaka anjigirie uguo nginya riu nginya ngioka na guku agituma njure ni ngurira Kai kanda ino ya nduthi etagwo ateto Ngai Jehova yetagwo Sege. Kai Sege ni wa maragwa Tamaka Sege ni wajikirie uguo na twaria kanitha imwe nao. Sege ni wa kanitha. Ayo wa kanitha. Kanitha uriku? Kanitha uriku? Kanitha wa Bathieri Limuru Kamandura. Kai kwa maina wa Limuru Bathieri? Bathieri. Ekoragwo hariri. Ironi secondary hau. Ironi secondary. Ukigiginya no kiga saruni Ngai na niguo masaruni cie bia. Yetagwo ate saruni eno Ngai? Ametaga amandikite Florence Saron. Oguo. Tamaka na mitigo yo tumeiguana ikamba. Ngai Florence mama. Dikarete oguo riu. Ucio ni mwaka uriku? Ni mwaka uriku? I am so stressed. Ni mwaka uriku? Kore 2018. 2018. Na kinyaginya mami witu pressure na agikua. Kai hau ni serious? Tukanirwo ni muturire akiha mami pressure akiwauga ni murogi maundu maingi. Auga kama mwanyu ni murogi? Kai tajira tiriri hau ni kai athuri makai riu athuri kana nyanjie conference ya kumurehagira kansura mukeiturura. Kama oyu wa kiondo kiu we ni uri wera mundu tondu ni njui ni hindi urahota kuhinguka. Tamaka ni ndirahinguka ngoro tamaka wa kirumba witu na njiguaga kurira maithori. Tiga kurira baba. Neguo. Wa muigire kawira ka mbeca cigana? Wa muigire wira wa mbia cigana? Ndamuigire wira wa 10,000. Kai. Sente arafu ngicoka arihaga renti 5,000. Riu wikaga atia thaa ici? Thaa ici ndi handu mugunda-ini o uguo ndaragira mutumia witagwo Mama Samu. Akurihaga mbia cigana? Akurihaga ta mbeca cigana? Adihaga 7,000 uguo. No kwiyumia nikio ndorire Kamandura. Wina kibandi? Ndina kibandi. Atauga maritwa maku uretwo atia? Ngitagwo Kevin Mwaura Nunga. Kelvin Mwaura Nunga. Mwaura Nunga. Na thaa ici ni thaa thita na ndagika 50. Na ndaria nawe ndagika 5 na 49. Nona rucio nigetha hote kumenya wina fare ungiuka rucio Nairobi ngwandikithie wira kwa ndama? Ndina fare reke njuge ndina fare. Ni ugukomba ku? Ni tugucokia tondu ru ndikohota kuoya thimu yaku tondu ndarenga ni nguremwo ni gugutumira. Ugane wa kirumba ugacokia we maragwa ha? Ndi maragwa mwena wa riri. Samari. He mundu ungikomba ona 5. Nigugeria ro riu. Ugakorwo haha thaa 7. Ni sawa. Tukoragwo Kijabe Street. DSM Place. First floor. Ugeroka kuona wa kirumba. Neguo. Ukue gibandi giaku nigetha ngarora gibandi giaku na ngarora twarie nawe thaa cigana na twarie ndagika cigana tondu ni ndiraciona haha. He andu moka makauga niwe tukwariti. Ni thengi muno na murathimo. Kana ndukwendaga wira? Ngwendaga wira.
Oye, no kaina mamutumia ucio. Riu makioana na Chege, wera ne tuona. Ndamane ndirakuhurira tha ici ngwirehe mundu ndona ni aranjirite ne he mundu arenda. Thank you very much Dama. Ndiramenya ndigwetha andu aitu. Ni he mundu wera goko. Kete my cousin gicagi we ne we ngukwe ona we wi witu. Dama rathimagwo. Okay. Kanjira tiriri makevini witu. Riu Chege ari na nduthi. Chege ari na nduthi. Ane wakwa mutumia wakwa akamuinukio tuko ngi mutumia wakwa akianjia kunjaragiria uru magathigitha na riu tondu ni utuko maingira githaka ngai maingira no agagithaka amutoraga gwake Chege guku kamandura ku kamandura ikara na hau Ngenia haria Ngenia andu ni mamwe no turagia nduthi Daisi no aturagia no akoragwo nayo na agithia na magitigana na akikia mutumia ongengero uyu waku agiteo aikara haria Komarok ni agite ciana ni twagite kana nake getagwo Alex Wamunyu Mwaura riu ona we rucio ri tukumunyitithania na uri momaniririe mundu uyu wakirira mukombero he mwana kingi kunyitanithania wake wa guku Kameme onake kiundu kiu ni arutiirwo kiwira ucio ni mukombero niguo agikorwo mukombero ni araringira presenter wi gatu Kameme no we koya ni nyendete mustu wa Spencer muno taboruga me hau unyitirire hau nigetha tu confirm Dama ni arakuoya ni sawa kai athurima imagine na toy mararira ona he murata wakwa wake uraumiririe na guku Mombatha marauga kuringirwo ni constant no karigo atiriri ndukarenge ndiarenga Dama uko kwa mtambo ya Kameme sasa mama poa sana we salama kabisa he mwanake wina gathina guku explain rai na no amenya ni uranjirite ni urenda mundu umwe ndenda mundu umwe oi mami witu ndukinjoera tondu ngucoka nguhe ka story kau tone ga story ona tungimurehe njorua yako thitu maragwa na ningumwethera fia oka rucio ndimubange tumurehe tirumu kana konda tuthi nduke riku kana ningukuhura ndaumira oka rucio ri mubange okirire okihara tirumu agoka guku nigetha ndimunengere nu kamurehe exactly ucio ngi twakureheire ni araguconora ine ucio ni mwaki thank you ni araruta wira erutire agana to kwira ucio wa kumethaga kana ni atia please in he andu agugucunjagira gutigoke mundu gututhukiria nduka citu ucio araruta wira tari wake wow riu ucio nake aroka ri tukuhokwe ukorwe mwega ngai ni agutuma akorwe mwega thank you muno twenda njia citu kakwira thank you so much welcome Ndamona we he kaundu ndukareke we wa maragwa he kaundu urateithika ri Dama ndirega Ndinaigua Dama ne ndorori ate wiro nire no ne turakuhurira oro riu thengio karibu ni acokete kuhurira muno gitonga gitiendaga kwaririo muno gitigagire cuke anu we ne waigua ngai we ni ndaigua horo ucio ugaritwo hoithia no hoere bururi witu ohoe hoya reke hoe tukihinga maitho tukihoya niguo oringi mwathani tuka mbere itu tugucokeria ngatho munyenya wa umuthi ngenete muno ni tondu ningenete muno ni tondu wakoranirie na wakiruba na Timasa na Stesi mwathani umarathime ni tondu ni umekaga wega na mangikahoya kindu ndukana mame mwathani niguo ngai thini wa rĩtwa rĩaku Ngai ndahoera bũrũri ũyũ witũ ũkorwo wĩna ngoro njega na Ngai ũũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na arĩa othe mathikagĩrĩria Kameme ũtũũre marathimĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai mwathani ndahoya na ndacokia ngatho ona ũririkane ona timu Hũmuka timu Kũigangara wote na wakumbuke Mungu yes nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtugi na wĩ mũiguaga na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahana ndacokia ngatho amen tanjĩra atĩrĩrĩ Kevin witũ nĩ twarĩkanĩra mathaa nĩ ndona ndĩrathiĩ ngĩroraga rĩu twarie ndagĩka 11 ngũkwĩraga atĩrĩrĩ my brother atĩ mwathoma kanitha ũmwe mwathia kanitha ũmwe nginya na Chege na mũtumia ũyũ waku Florence mwathia kanitha ũmwe na mũndũ ũyũ Bathieri pastor wanyu nĩ amenyire ndeto ici pastor wakwa nĩ ndamwĩrire no acoke gũka kũmenya baadaye
no matiagire kana no wa nduthi matiagire ni magire na kairetu mutumia waku acerire na mundu na cege kairetu acerire cege kairetu kama kebani okane go gwethithia mundu guku ngara onda mundu mweru kana muiru ndinyenda tondu ndi mundu mweru ri okwenda ki Black Stacy nda chocolate uguo o chocolate kaheju kana tokiro tatu igana kenda gariri atari ga stream uguo gatari gatungu uguo Appetit na gatari koge muno nigo ndigatumberia kariumo ka muthemba ukiuga ni ukinye rucio ri riu uri ogeka ri oka riu uki uguo na confidence waberu wathi kuria kwenda maurute wira uguo pio na ndukanjambithie to mutumia ucio no anjambie muno kuria Facebook no iri mwene athiaga uguo akahinguka ta Bishop JJ urute wira ta mwanake ungi turarehire kuma Naikuru riu wiko uri riu wenda sympathy ukera mababy manze imagine niligongewa manze na mtu wa boda manze ikitu ijaini toka nasikia ku commit suicide wona riu uri ukoro wioni fata ndukerenda mogo ndugakehetoke na gitoka kiage gutwandikagira andu niguo rigite wina uraihu wa cigana ta njira uraihu waku nigetha nguthimanie le muraihu no ti uguo muno tagathemba boy jeke uguo ikaraiho uguo boy jeke uguo tagathemba ugakinya tene nigetha tukuingirie studio tukugeithie niguo negakinya tene wina ta kilo cigana kilo ikorogo ndi muito uguo ngorogo na kendo 50 ucio ni muko athimiti ucio ni wanyiha we nigatha ici ni kureithia urareithia no ni ukinyete cukuru ki nigetha tuone cukuru ni uthomete cukuru ni ndathomete ndakinyete form 3 mami twakiremererwo iyo ni njega iyo ni njega riu uguka guku uheo free training riu twethe kuria uricungaga ukwenda guikara rimuru kana ukwenda gwetha nyumba ku wethe kuria ucio atari niguo ndingitikira riu mungicemania na cege stage no agukue no itikire no athuri njigua mutimakaga muno ndingitikira nduru warekera ndingitikira Mire wewe anasema anaweza guka na wewe ati ambe akuhe raro wiki ni akuiguira tha na tondu ni atumire mami witu arakare na kumwira maundu maingire tareke ngwire kaundu na ngukwira muthi mbere ya Ngai no na warekie maundu macio na ndukauge ona uria rire mamuanyu na uria wekire tarekia thaa ici na witikire tondu ndaigua ni urahoya wega witikire riu no na muturire waku ni wagaruruka negurekia forgive forget ndukauge ati never forget forgive forget riu wone uria ku move on otherwise gutura maktaimite hau ugaga mamu wanyu na mamu wanyu ni athire kaburi ni ugaga ucio ni aciarire don't tigira maundu macio Ngai niguo ninge kare o muona wewe na kawana nduri wona mundu na kuu na guku ndirona mundu ni ka trauma ona ni makuma kiundu kiu kia itha Adrian ndiri ndona mundu tukuyumiriria niguo patrumba wito ni phobia ora woka ntuko tugwetheire rucio ni goka woka ndukatharie kororogu nigetha ngarora ni turariri nawe 15 minutes and 41 seconds ndingiraria Kelvin Mwaura na thimu yaku ingirire 1250 see you niguo thengio nona riu ona twatuhe uhoro riu ndoigua ngoro yaku yakena ndakigwa ngoro yakwa yakena ni ukuhura nguo wega riu ukena gibande na nguo ciaku riu woka wira nduracoka gicagi ni sawa niguo no kombe matano na niguo gwika ugoka nginya haha to ndirahota gukuhe namba yaku nawe ndurako yakwa cege ni aboa muno okay pole aya mugia na mahinda mena ndimuthikagiriria muno na withio wa Mbai wa Ndirangu njoro ya Wasira maestro ndowe to Dani wa Wainaina ona Wangui ya ni akinya na ni gakara kau uroiga umugeithie muno mugeithia geitheke hena shabiki urenda gukugeithia matu reke kire matu akuigue mugeithie riu Wangui uyu
Korona atia. Gutie na uruhoro waku. Mwega biũ. We witagwo atia? Ndĩtagwo Kevin Mwaura. Oh, thank you. Ena stress. Nĩ ndageithĩka. Nĩ ugakora Wambui wa Ndirango. Wambui wa Ndirango. Nĩ Wambui wa Ndirango. Nĩ mũthikagĩrĩria. Stacy. Na nĩ mũtũthomagĩra mohoro wega mũno. Stacy. Stacy nake nĩ mũthikagĩrĩria. Sasa digito nake nĩ ndĩmũthikagĩrĩria nĩ njiguaga akiuga oya. Nĩ ka gangster. Thengio mũno i. Ati mutinde wega. Rũciũ ũthiĩ ũbange kĩũndũ kĩu na wenjwo. Nĩguo ngwĩka. Ũke rũciũ nĩ ngagũcokeria mwana witũ nĩguo. Nĩguo. Manzi, thanks Love you. I love you too. Oh. Bye. Wow. Manzi, nyinyi watu wakora wa nduthi muligongeha master. Manzi mpaka karudi ocha jo. Au unacheka na unalia? Tena mhurumia. Msikia mjamaa aligongewa Manzi. Tamakani mtu akanipa. CPT. Manzi, unajua historia ya Rahabure? Sio hiyo. Sidhani ni hiyo, lakini chukua uone. Rahabure ilianzia Bibiliare. Sisi. Diko theke. Shage vitole.